Rĩu maũndũ no marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩnyitana na rĩu Senator ũĩkaine ta Arion Cheruiyot nĩakorwo akĩyumĩria na akorwo akĩonekana ta hihi akoretwo atũmĩtwo from above nĩgetha oke arume Uhuru Muigai wa Kenyatta. Senator Cheruiyot arakorirwo akĩaria mĩario ĩno mũthenya wa ira, mĩario ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩonekana ta hihi nĩmarambĩrĩirie kũgũra guoya thutha kuona Agĩkũyũ nĩmarakorwo makĩnyitana na nĩmarakorirwo makĩona rĩrĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta na Rigathĩ wa Gachagua marekire handshake, nĩtakũrambĩrĩirie kuonekana ta marambĩrĩria kũgũra guoya na mũno mũno andũ a UDA, na mĩario ĩno ndangĩkorwo arĩtie angĩkorwo hihi ndatũmĩtwo from above. Senator Cheruiyot arakorirwo akĩaria mĩario mĩthũku mũno tondũ arakorirwo akĩũria Uhuru Muigai wa Kenyatta araria hihi tũkoragwo tũikarĩte iniũrũ-inĩ rĩake na nĩgetha no nginya akorwo agĩthiĩ na mbere na gũtũtara, na arakorwo akĩmũria athiĩ kũritaya na akorwo agĩthiĩ kũritaya na akorwo akirĩte. Kibaki athire na agĩkira, Moi athire na agĩkira, na nĩtwakorwo tũkĩona Uhuru rĩrĩa arakorirwo akĩyumĩria mũthenya ũngĩ mũthenya kũrĩa ũguo Kĩrĩnyaga mathiko-inĩ, nĩarakorirwo akĩra andũ o hau makinyĩire gũthikĩrĩria ground makorwo magĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ground matigakorwo makĩnyenyeka, na Senator Cheruiyot arakorwo akĩoneka ta hihi mĩario ĩno eturĩte mũno andũ a UDA na nĩĩrakĩoneka ta rĩu nĩwe arambĩrĩirie gũikia mĩguĩ kuma kũraihu nĩgetha akorwo akĩigua ũrĩa Agĩkũyũ magũkorwo makĩigua. Ũririkane ũyũ nĩ Senator Mũkalenjin na ũririkane William Ruto nĩ Mũkalenjin, na ĩtakoragwo gũkĩonekana ta hihi marakĩambĩrĩria kũrũa haro nĩgetha makorwo makĩwona Agĩkũyũ kana makorwo makĩenderia Uhuru Muigai Kenyatta guoya. Arakorirwo akĩaria mĩario ĩtarakorirwo ĩkĩmenyekana ta hihi mĩario ĩno ĩngĩkorwo yumĩte kũrĩ we, tondũ ũmenye we ndangĩkorwo arĩ na ũthũ na Uhuru Kenyatta ona matioyaine, na ũrĩa mũngĩkorwo mena ũthũ nake mũno nĩ William Ruto. Mbere ya tũthiĩte na mbere gũkorwo tũkĩ discuss mĩario ĩno rĩ, reke twambĩrĩrie gũthakĩre mĩario ĩno yake nĩgetha ũkorwo ũkĩiguĩra, ũkorwo ũkĩnjĩra hihi mĩario ĩno ĩngĩkorwo yumĩte gwĩ Senator kana hihi nĩ gũtũmwo atũmĩtwo. Uhuru Kenyatta huyu alikuwa rais wa Kenya. Juzi alikuwa anaongea mahali sijui ilikuwa wapi kwa mazishi fulani. Anaongea ni kama tunaishi ndani ya mapua yake. Anasema sijui tulifanya makosa gani. Kama kuna makosa tulifanya ni kukuchagua wewe miaka 10. Sababu umetuachia Kenya na madeni mingi sana. Wacha kujifanya malaika ati sijui nini. Unajua saa nyingine pia, and I want to tell the retired president, we have had other retired presidents in this country. The late Daniel Arap Moi was a retired president. For the 10 or so years plus that he lived after he left office, hakuna siku alifanya siasa na kumdharau mzee Kibaki. Yeye wakati alienda nyumbani, aliheshimu Kibaki na akanyamaza. Rais Kibaki wakati alistaafu 2012, alibehave kama rais mstaafu. Alienda akaketi chini, akafanya kazi yake kwa heshima ile ambaye inaambatana na mtu ambaye amepewa nafasi ya kuwa rais. Hii kierere ambaye wewe uko nayo Uhuru ulitoa wapi? Si utulie kwa nyumba yako. Mambo ya kuja kutusomea na kutuambia vile tulifanya makosa. Kwani unafikiri wewe ulikuwa malaika? Si wakati ulikuwa kwa ofisi kulikuwa na mambo mengi sana ambaye inaendelea, ambaye tumenyamaza kwa sasa. Tumesema tuachane naye, tuone vile tutaenda mbele. Hii sarakasi kidogo kidogo na tupangie. No ikorwo ũkĩiguĩra mĩario ya Arion Cheruiyot ũrĩa nĩ Senator mũgima ũrarũgamire handũ na arambĩrĩria gũtara Uhuru Muigai wa Kenyatta, akĩmwĩraga abataire gũkorwo agĩkira, ndabataire gũkorwo akĩheana idea o yothe tondũ we nĩ president ũritaĩte. Tũgakorwo tũkĩyũria atĩrĩrĩ, hihi nĩkĩ kĩrakorwo gĩgĩthiĩ na mbere? Uhuru Kenyatta arakorirwo akĩaria mĩario mĩnini ona ndĩnanina ndagĩka 4, no nĩarambĩrĩria kũ-attackwo nĩ maseneta na mũno mũno atongoria arĩa me mwena wa UDA. Tũgakorwo tũkĩyũria hihi nĩ kũgũra marakorwo makĩgũra guoya, hihi nĩkĩ kĩrakorwo gĩgĩthiĩ na mbere, hihi nĩkĩ kĩratũma makorwo makĩ-attack Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩgũkorwo akĩra Agĩkũyũ makorwo makĩnyitana, hihi nĩ marakorwo makĩona ta mwaka wa 2027 magakorwo makĩ-lose gĩtĩ gĩkĩ kĩa presidency. Mĩario ĩno ĩrakorirwo ĩgĩtiga andũ makĩyũria atĩrĩrĩ, hihi MP a Mount Kenya kaĩ marakorirwo makĩremwo kana marakorirwo makĩebutia, tondũ menye nĩo marakoragwo mũno mũno marĩ side ya mbere gũgĩkorwo makĩ-attack opposition leader ta Rigathĩ wa Gachagua, tondũ ũtarĩ
mũndũ ta MP wa kũrĩa ũguo mwena wa Gĩthũngũri ũrĩa ũĩkaine ta wa Mũcomba, nĩ arakorirwo akĩonekana hihi nake arambĩrĩirie gũ twist mwena wa kũingĩra mwena wa United Opposition, arakorwo akiuga gĩgũkinya mwaka wa 2027 nĩ mũtumia mũgĩ na nĩ agakorwo akĩonania ũgĩ wake tondũ nĩ agakorwo akĩrũga Kasongo na ndagakorwo mwena ũmwe wa Kasongo. Oho arakorwo agĩthiĩ na mbere na gũkorwo akiuga nĩ arakorirwo akĩona hihi andũ a Mount Kenya manyitanĩte mũno na nĩkĩo kĩragĩtũma makorwo makĩonania ta hihi marambia kũgũra guoya. Nĩ tũrakorirwo tũkĩona o rĩmwe Deputy President Kithure Kindiki nake nĩ arakorirwo akĩyumĩria na arakorwo akĩonania ta hihi arakorwo akĩnogio nĩ mwena ũrĩa wa thirikari wa UDA na nĩ arakorirwo akĩhoya Rigathĩ wa Gachagua mũhera. Arakorwo akĩmwĩra o nĩ andũ agima nĩ mabataire gũkorwo magĩikara thĩ, makorwo makĩohanĩra, makorwo makĩaga gũkorwo magĩtwara siasa ciĩ personal terms. Nĩ tũrakorwo tũkĩona Uhuru Mũigai wa Kenyatta mĩario ĩrĩa akorirwo akĩaria mũthenya ũrĩa ũngĩ, akorirwo akĩra Agĩkũyũ makorwo magĩthikĩrĩria mũndũ ũrĩa marenda na rita rĩrĩ makorwo magĩ vote wisely, tondũ mwaka wa 2022 Uhuru Mũigai wa Kenyatta amareheire Raila no magĩkorwo makĩaga kũmũthikĩrĩria na nĩkĩo kĩratũma makorwo makĩrĩra. Ĩno nĩ mĩario ĩroneka ta hihi nĩ mĩario yakorwo ĩkĩambĩrĩria ũguo na tũgũkorwo tũkĩona mĩario mĩingĩ ĩgũkorwo ĩkĩ attack Uhuru Mũigai wa Kenyatta, nĩ magakorwo makĩmũhũra mũno nĩ ũrĩa marakorirwo makĩona ta hihi arakorirwo makĩnyitana na Gachagua. Ũririkane Mũturi na mũndũ ũĩkaine ta Martha Karua nĩ makorirwo makĩthaitha Uhuru Mũigai mũno na agĩkorwo akĩmwĩra makorwo makĩendekithia manyitane na Gachagua nĩgetha hihi makorwo makĩona Mount Kenya nĩ yakorwo ĩkĩnyitana wega na ĩgĩkinya mwaka wa 2027 makorwo magĩcagũra president ũmwe ũrĩa ũgũkorwo ũkiuma mwena wa opposition. Na nĩ twakorirwo tũkĩona Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩ tawe ũrũgamĩrĩire Sifuna na Babu Owino, ĩno ĩrakorwo Linda Mwananchi na nĩ ta kuonania Linda Mwananchi ya Sifuna na Babu Owino magakorwo marĩ united opposition. Ũguo nĩguo kũrakorwo gũgĩthiĩ na mbere gũgĩtwĩra haha senator ũyũ mĩario ĩno ĩrakorirwo akĩaria rĩ, hihi ĩrakorirwo ĩkiuma kuma kwĩ Kasongo kana hihi nĩ mĩario ĩrakorwo ĩkiuma kuma kũrĩ Aaron Cheruiyot. Ngakũririkania ũkorwo Gĩkũyũ update, ririkana gũ subscribe, hihinya notification bell. Tũmĩnino ĩngĩ, bye bye.